korwo tu andu aria mutumenaga tuhu mwatuteithia kuoya mirigo teno miaka 5 mithiru kuma rira ndaingiririe maguru makwa muci uyu ndire ndoima wona ngira revi seiguo ndu na kaigwa wona akiuma kuwa goka okita he knows what I've done in that house no nie thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe uranumira ni undu wa kigo kia Njoroge ndagutigira Ngai I leave you to God ndagutigira Ngai uria ngika nawe nieke nawe ni ndiu kurihiria na ndiu ndu ingihota gwika no Ngai uria hui utungata uria ndungatite muci uyu aikorwo ni kuri bara ngindwira ni undu wa muci uyu arondwirira bara iyo rimwe ni tuturagwo muona twikirite hinya it pains us na ndie ndagwitia mbeca ngithie muci uyu njoka kuri acirika ya ngamera ndeithia igutungata makandeithia ngatungata mwana uyu tutangitonya na murango ucio mutumia uyu ndari wira thiaga atangiuka tonye the Lord store murumaga ndungu uyu akoragwo na kiondo kia andu othe aria oi ngari iria ti akunguani ni agutwaraga irio micie andu taya tondu mutumia toyo ndoimagaraga ona Sunday twarikia githomo twetanira macakaya acokirio haria ndari akinjira na mucie gutiri undu guikaire ni tondu wa ruo ruria mutumia uyu ageragira na rikorwo no ngune kana gaka gake wikare nako tu just a week wiki imwe tu ni ukumenya ruo ruria mutumia uyu ageragira no umenye utire mundu uri waturia iru akahoya thina aria muno tondu wi mabururi ma kuraya negenera andu piu tondu wi mabururi ma kuraya no uririkane rurira rwaku na thakame yaku itiri-ini uyu unyararagira andu aria angi our innocence is proven by our compassionate spirit uria family no ya kana turamerire macoke muhuko igongona ria guthika Njoroge atigire amera arari wa kanitha niwe erire nginya mama wao ameri niyo na ingigakua mutigatindanire nani ni ngoragwo ndi wa kanitha uriku ucio murenda othire kanitha ucio mutarenda kuona ugithi na mbere niguo Njoroge atigite uga ni waguo kuri oririe ciana ciake igatigwo ku ciatigwo o haha ohe muhunjia uyu mutarenda kuona agitura muoyo mutiguke mwe ciana ici na ni mukindekererie come and take them agikorwo utungata uyu niguo murenda kuona ugithira ukai mumoe ona nyu mutindike wheelchair muigua ura njiguite miaka 5 ndindikite ithe miaka 5 na no ndiratindikaga ya ciana ici na no ndiratindika matigwo ku moko-ini ma muhunjia uria murenda kunina. This is what the society is doing. Na agikuyu aitureke inde mwire tigai kiunuhu tigai wiru itikirai mundu Ngai amwoya ni amwoya murenda kuona kindu kiria kiega gigithira muthikagiririe muguruki wina guku na amukenagie o akienda kumuninira kiria kingi muguna mundu mwene erutire okwe ciana ici na nie ndigio hunjia njikare uguo murenda ona no nyende kunyua ndarage mitaro ta andu aria angi nyonaga mari akenu kungira ndikarago tukundeciria ciana ta ici nie ndititwo ndathimane ti numane mungigwa na mukwenda kuoya ciana ta ici mwe mutumia toyo riu no mukinjire tuthuire uhunjia waku tigana naguo I can nigetha ngoro cianyu ikiiganire no angorwo gutiri mundu uka kuoya ciana ici kanitha toyo murahura haria ruiru mwe ukuite micie igana mwe ni andu igana maingira kanitha ucio no nyende gwitongia naguo oguo murauga no nyende but I know I have never na dikageria andu ani moy atongoria kanitha meha ndindo ya ciringi ya kanitha itariti Mr Charles tungigura mutu mbeca ici ni ciagirire acirika moka na mitu sande mundu atanaingira kanitha akaiga ikumbi ria Ngai agitima wira manene mari angi ni kwirutira na kwenda Ngai uyu wa kuiguanira tha mwana toyo ndangihota kwiyaririria
mwana to ndangihota kwitanira to ndoi nginya gwita nyina. This is the sad part of this gospel. Gutire mundu renda kumiona igithi na mbere. Ni ugwetha likes, ni ugwetha followers, ni ugusubscribe ro, but remember there is God in heaven. Na ndukariganirwo ni tuturagia maruo na ithui. God is not owned by anybody. He belongs to us all. Ici ciana ni ciumbe cia Ngai. But I thank God kiuria kiria Njoroge anjuririe ni ndagicokirie kuri o tene o riria arari muoyo. Nyona ingiauka na ihwa haha ya Njoroge nie ni heanite. I have given him ihwa riake. Twitikirie imatuhunjie. Twitikirie itutungate Ngai. Ni turi wendo wa kuruta wira uyu. Allow us to serve God. And especially ithuĩ Ngai ahete ritho rĩa kuonaga harĩa andũ mena thĩna. Twĩtĩkĩrie itu tutungate. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twendaga. Tũiguaga thayũ tũgĩtungata. Tũrĩ andũ nĩ tũrĩ mawĩhia maitũ. We are weak. Tũrĩ ona mwĩrĩ ta ũcio waku. Sometimes we might find ourselves out of the accord. Please, tũrũngagei na njĩra ya ũhoreri. Twendagei tu tondu wa kawira gaka turutaga. Riria Mr. Njoroge hakuire erire natigire ndera andu aya athuri aya kanitha rekei ni thie wira inyue mutigwo mwike kamiti nigetha kiria mukaga ngamuikiririe niguo ndamerire na ngithie wira igongona riri yothe ritire thire wa mundu na teni nginya irio iria cikurio guku ndamerire ni njitikiria ituthie wira nigetha kiria mukwaga ndimuikiririe maraingira mucemani thimu ya mbere makahurira bishop ni twanjia mucemani uratuikiriria ki turecera ni oke ariema kana he muthenya taranyitaga bia ciakwa o ithuĩ turerwo ni gwitongia turetongia na kanitha andu aitu kamutangi tuiguira thatu mureke tu tuthomithie ciana iria turathomithia ona tungikaga kuherwo muoyo ni undu wa maundu mangi tukaherwo muoyo ni undu wa wega uria turageria gutengerania naku o tukigeria gutinda tindika rubora rwitu rwa gikuo tutigakue na ihenya ni undu wa ciana ta ici. Allow us to serve. Men of God are people. Ni mari families. Ciana citu no igakura na cikore maundu maria muraharia matukoni. Mwana wakwa agikangora na mugundu uria ndagurire ndi Kameme ageciria ndagurire na mbia cia kanitha akanjia kunyararaga agikorwo ni akaingira kumena wira uria murahura nyumba njakite na mathiri mwana wakwa akanjia kuga baba ici ni mbeca ire kanitha of which I didn't. I was sharing na my PA ndamwira ndungu uiguaga atia thaa ici ni urire ciana magana meri ma 33 cukuru na nie mwana wakwa ndina message ndiri ndari cukuru no ciana ciene cie thukuru to ti mbeca ciakwa ni mbeca cia kanitha jetereire ni mbeca ciakwa ndihire mwana wakwa na mbeca ciakwa because I know how to do justice. Ona ni njui gutura muturire wa uthingu tondu korwo ndihagira mwana wakwa na cia kanitha angire ni ngirihite I could have paid no tondu nywe muri hagira ciana cia JCM ndingiria mbeca cia ciana cia tumia ndigwaya athuri ao membirira ni kanitha marorete iguru turekagirei rira mwatukora tutabatie gwika wega ona ithuĩ tũrĩ andũ tuiguagĩrei tha na mũgatuhũra na ũhoreri tutirĩ twainamĩrĩra ngai cia mĩhianano tutirĩ twahoya ngai ng'eni ngai atũteithagia nĩ kuona na tũmwĩhokete on behalf ya ciana ici cia Mr. Njoroge njĩtĩkĩria ihunji njĩtĩkĩria itundungate allow me to serve God.